tucokererie ringi twaririria riu uhoro wa maundu megie matura na besha ni mugukorwo bugiciamukira no kuringana na weri besha icio ri ciagirire gukorwo igithiko tengea kuri hamishara ri ciagirire gukorwo igithiko Mheshimiwa Thuku. Haya riu kiajugi atiriri riu tari kuria gwitu ri mukoretwo na thina uriku kwanza ni undu wa kwa besha icio ni gucieterera mukorwo na mathina mariku matura-ini ni adienda kwamba kurutia okay hathina no nginya tukarehe kihonia twathurwo ri riu ni mieri yathira ta mugwanja uguo na twathurwo immediately tari kuria gwitu twaheanire okorwo ni miradi itagwo CIDP miradi ire yothe mureciria mugwika miaka eno 5 eroka ri tugikate na niĩ ngĩta andũ matũũra-inĩ gwakwa tũgĩikara thĩ sub location-inĩ ciothe tũgĩcoka tũgĩka nyamũ ĩngĩ ĩtagwo ADP Annual Development Plan rĩu harĩ miradi ya CIDP rĩ mũkanyita miradi mũgekĩra ya mwaka wa 2018 2019 na mbere ya ũguo rĩ hakigana kĩndũ twetaga supplementary budget projects na tukiamba tugitio riu tari ward yakwa ni twetitio ward kilomita 10 nitakuga o sublocation thini wa ward yakwa guti sublocation yo ne muitatwarite kilomita 1 ya farafara na kanyamu kanini nona no tugicoka tukirwo ni undu wa matho ma procurement ri twathie na nyamu ici 10 ri wiro wakwa ni guikara wiro wanyu guikara muno tari urambiriria na ni andu matuika impatient na hinya muno koguo tukirwo twabe tuheane kilomita 2 ciabe immediately nona riu tugikiamba riu ko nona kilomita 2 kilomita 2 kiroramika na maramu turabia na maramu na hari igire cia tuga cia world specific nacio cia kiambirie kweherio koguo nitakuga atiriri ni gikeno giakwa kiria ndinakio ni ati wira ucio no wambiririe riu contractor kuria gwakwa ri ground riu tekabara kana thukite muno kahaya kwetwo kariko guthii haria ruruguti kanjegeta guica mugure you see nona wandu aitore uguo tekia kugaga haha ri andu angi ndungimenya tondu ru mundu okorwo ni ana na thuro na ndarutite wira ri marambiria kuinsight andu aitu ni muona iria itu ndirathondekwo ari angi mundu ri na ambition yake ana kuria 2022 na ni kuraihu muno tutingiambio tete tha ici ni muona gwitu ni gutiganirie ni njuge undu umwe itura ria Shinga na nijirite andu agwitu uguo muno mundu ni kana athuri kana ndathurire kana ni rugoko kana ni kianda ri kurutwo wira uniformly miaka 5 ngai atuiga ho ni ati tuthondekete gwika project kilomita 50 cia icio cia upgrading na kagoto kau na njuge ta riu he handu hamwe ndani anite bara imwe ya haria hagwitwo Kiaguthu na bara iyo tondu ni nambiriirie riu kwaura no hauma twambite kuneana street lights no kwaura ri irambia kwaraha irambia gukimwo no na MC uti wira arutaga nona na in fact ndathire ona mbere ya kwambia gukimwo ngikora CC wa farafara njimwira handu haha wazirire ona ko tutahekirite torwa ni habia ku flash ri tuhe officials moke mathigure karabati ici na haitoke mahiga no horo cio nene katia ni nathi na mbere koguo ri kingienda kau ku CCTV muno ri na takinio ina mundu wothe wendete horo wa manio iri tuti wiro ndo kurutwo na muthenya umwe wothe no ni kuga na ni hau njokere na hinyiririe turithiaga itena kwa ite na tugutigira wira ucio na tunanjira njega na mubango ucio taki kwanyu ungienda mambiririe ungienda mambiririe ki kwa witeithia na igwera ciarirwo na ukora ona mundu witeithia no akwire na igwera ciarirwo ona ungurie mundu wa witeithie kana witeithie njunja kana ithika ukwira ithika ona akora ikara witeithie ikara kunjikara gathika to ndari itikie no wa wite kana wa njunja so ndakora ati witeithie turaina twina mathina maingi by the for twina mathina maingi gutire thibitari gutire nathari gutire na thoko gicigo kiigana atia ni gicigo kinene kundu kwina 136,000 people gutire secondary ya mbere form 3 na ndire nginya rabu na ikura muno mukwambiriria ha riu ure ni njikite na ngacokeria governor muno na ngacokeria ni kuciarirwo geto tondu wazi ndaza irio ngero ndenderu atiriri we no ithondekere njira yaku undu ure ni njikite ni njoi kuhungura ni hotete kunyita national government
kuma na department ciothe ona ndauma haha njagirwo guthi mucemanio njititwo Arusha kunyitira national government handu tonyita no ngai akandeithia ndakora undu wa mbere ni kunyitana na ki to mbeca nyingi ciri county mukwambiriria ha kwa mbere twambiririe ni ndambire gwika uguo ngithondeka bara ta ya Nyasafa ngioya matinga maria mothe makwamite twina governor witu ekiona kinene muno tukemba tukiona mbeca citingigana twika atia twika private partnership kuria kungihotekana na kuria gutangihotekana twambe tukwamura matinga maria mothe meki mekuria tukemba tukwamura gitinga hena itinga rimwe ria kurima bara tukorwo tweto specifically ria Juja sub county no tondu wira wa gwakwa na wa Karimoni wa Muceke na Thetai ni wira urendekana muno wira munene riu gwakwa gutura matinga magithondeka bara iria ciagiriire wa keri na turathondeka nginya secondary na ndakora ni ndirenda kumenya ni mithondeka ha nekambiriria ri next month tondu ni ndwa procurement ye ni ndiraka irathinya irathinya ha haria kibute twitaga mugunda wa kanda no goka haha ataki no goka by the dokria uga 1 month ndakwirire atiriri ni turaka thoko uri mundu wa withaithika ndaona thoko ira flyover ira bridge with foot bridge ni rambagia oroko ti yakwa ni turathiro kwamura na ni nyira andu makaria ma nyamu irambagio haria Jomoko iturabagia next year tondu rugo ni gukurari twambiririe horo wa irathi ati irathi uraka hana ni haria Jomoko haria sorry haria kanda kibute turaka hena ika ithano turaka irathi nya contractor ni gutura secondary okay ithu tuya twikaga ndiagiririo gwika secondary no ni rwa Chris ya guciarirwo turaka ita primary ita ECD then baadaye jeka public participation ndaka public participation ndio rwa ita ni na irathi nya munera tucike ki obviously maguga ki to ni jure tubaka no anyita secondary to haku ni turaka polytechnic haria Ruda hena rututa Ruda na iyo nayo irambire ona tenda igoro ngathiti ni ya ira iho no anyita koguo ni ndenda kuyatiriri in short ngoda kuyatiriri resources ira cia county tijiganu we wita mutongoria na ndangwenda nginya ku support mheshimiwa aha Rayas muno na national government waga na goodwill yaku na governor na county government na national government maundu maku mothe ni mega de tukorwo tukeria na Zack nigetha nake atwira maundu maria marathi na kiria kingenagia ni atiriri mundu wothe na ningwenda kuga andu ari othe mokaga haha tongoria ni njamba tondu andu acio mokoragwo metikirite kurio ciuria na kuhurirwo thimu guku tutikoragwo tuhingiriirie thimu koguo atongoria aria makoragwo makiuga atiri andu acio mathiaga ku waste time kameme maturaga kuu ucio ni urimu mundu uria tangiuka ha tondu ni ntakinoga muria na ndamakaga gucoka ha gucokia ciuria tondu ona ni uhuragirwo no korio koguo ri ndiramuiga in check no goria mweri ndugukorwo haha na tugukorwo nawe irathi na barabara ona rami na ni ambiti ndidia kwetu tu kuongerera ingi we kidogo no ndiongerera nginya muriko mwizi wa ndarugo Zack kurikana nawe ni maundu mariko magire gukorwo magikirirwo maturaini kindu kiria kiega ni ati ona ni nyumite constituency fulani na fulani nere kuna kuri MCA ninde wa Gikuyu wa Kimani wa Icung'wa niguo na wa Ndito ni Siguna kwa Munyaka niguo na nindamuheire kura na ndiamuheire tondu nindamuwe wega no ndamuheire tondu ni okire agitwira maundu mari ekwenda gwika muthikiririo kiigwe na vision ngiona mundu uyu ri ahota gukorwo ni ekuruta wira mwega gukira aria ndanaigua na ti ati gutiana corona ma MCA no mundu hakirio haria anyitagirira na ge contribute thiini wa discussion ino no nyende aya politicians nyambe ndemere atiriri he kindu kimwe gigiaga Wanjiku kuria mashinani na ni kindu gitagwo quality tariu barabara ri ni ciheanagwo ngaigua engineer on the ground wataki kwina mahiga maingi tondu kware nyingi cigwake koguo mahiga make ri no makorwo ni quality njega ringi gwitu gugakorwo kuria kwa ucigona ri gutire na mahiga mena quality njega tariu mahiga meho maitirwo ika ithano kare makae ika ithano ni ndiramenya engineer uria wari ika ithano wira uria arutaga ni ndiwe kana engineers aitu ni kwenda mendaga gwicambithia he undu ungikira bara ona mundu utari atuika engineer arorio ne bara ino no iguthuka handu haha mbeca cikura gwitu bara tungi tutari twahutio kuma riria wiathi wageire kuo gatiri gekirwo mahiga tatu bara tungi twikuria gwitu Gacuthi kabara ga kuma haria ha kabacia guthi gwa Kibiro Gacuthi ni ndire ndaigua gekiritwo mahiga na MCA magithuritwo ona mbere ya MCA magiuke gutiakire na makanjura kabara kaha haria kuma haria ha kabacia ri urorete kwa Mara ri ucoke urore gwa Kibiro ri kabara kau gatiri ka kirwo mahiga kuma riria thi ombirwo
priority no ere ndi njugaga atiriri ku ni wena thina priority ya kwanyu iri ungienda zake kiria thaici ndino uri urahinyuriria itura riu ria kwanyu Gikuyu ri ni kindu ungienda ni yo urauga ya ndiri ya kiro mahiu riu ri iyo ni example imwe gwitu ungiuthia kanyanjara gatingegera muithikiri gatingegera mundu utari na gambuti nginya he kadera tujukagera kauga atiriri tukigera bara imwe cia kanyanjara na cia Gikirari andu aria mena gambuti maratwitira to maratuhituka ta V8 uguo ni kuga gutire bara na reke ngwire uhoro wa Kiambu County thina wayo munene ni mabarabara na gwi kundu kungi tariu for example turerirwo ni turakirwo bara expressway ya kuma Nairobi guthii Mombasa 380 billion kwina bara already na kwina reri ukakirigwa atiriri reri ino na barabara ino tondu ni ira complementa nari kai mbeca ici 380 billion citangio itwaro tubara turu turagweta citwaro gwa Taki citwaro gwitu kwa kuria gwitu Gacuthi na Kanyanjara andu matige gwikira gambuti na to guku mena gambuti baragwetera ni no enema muthiete wewe na turatu tatutu njikirite kana tugikirite mundu wena gambuti ri ndegwe kuhituka ta V8 no riu gukugira andu mekire gambuti ri na kwina mbeca ciagiriirwo gukora riu urauga gambuti Rwai kuria nyumite andu matikira gambuti tondu ndoro iyo ni ndoro ya riumba riu andu mekiraga maratathi ma minyore utari na iratu Rwai na ni Nairobi na tondu ni hanene ri riu ukoranaga na maratathi ni maninirwo riu mundu athiaga maguru niona ni nethiete by the way na ndigukuheni andu makaruta iratu magathi thukuri tareke ndimahe idea haha politicians ni ndirigite ndirenda ya politics ego tigagithio kwirwo mundu gwitwo Zaki ni arahura ngugi wa munyaka thini wa national government ri he maundu matatu maroraga magigaya mbeca ni hari mbeca iria cithia ordinary revenue iria itumagwo county na ni kuri equalization fund ndikiteithagia kuria kwina thina gukira kuria kungi na tariu hau twakinya riu Rwai na kuria twagiriwe tukiheo nginya gwitu Gacuthi tuheo equalization fund na ni kuri mbeca cietagwo grants icio kaingi ithia thina wa thibitari polytechnics na ni undu wa ringi cancer centers na polytechnics na libraries kundu kuria gutari riu kindu kiria mwagirirwo ni gwika ri ni namba 4 thina wa county ri ni yagirirwo irogote mbeca kuma gwi county tiga ici riu yetereire kuma national government na ngwiciria Taki ni njiriga kumwira uguo muthimo ikare thi mwiciria atiriri tondu kwi andu matarihagira migunda yao rates ri ona nginya Nyeri kuria Cingari icio mbeca ni kura irora uguo kwina andu me thina wa counties matarariha magoti mbeca icio andika strategic plan yo ria cikurogotwo nigetha ta Kiambu no irogote bilioni 9 thina ni atiriri system cia kurumirira mbeca iria irogota kupana nicio cigwikirwo na riu ndirenda kuga atiriri Zaki ona okorwo ni urenda giturwo kana ndurenda giturwo kana ni urahura gutire mundu uka kuhurwo ha ni uria arutite wira mwega oka kuga uria atekite gutire gucunga muhera hau na muno andu na kengoro ngitia thimu nigetha andu makorwo makiuga matura mao maria hari andu mbeca ni irokire ri mangienda kwambiririo ku kaira thimu yukiri andu ngwendaga ha bata muno kuria gwitu ni tura supplementary budget ni turahirwo 40 million cia bursaries na MCA ciaitwo thene twanyitania tukiuga mbeca no twende ciongererwo no riu ici 40 million tuhetwo ikagaywo Nyeri ng'ima tugacigaya muthenya wa Jumaine na Jumatano riu gwakwa Cinga mbeca icio tugacigaya muthenya wa Jumaine na turandika nginya ino yukite na turandika marwa nginya makanitha-ini tondu ni undu umwe nderiria andu a Cinga utikagia na ungumania hari kugaya uhoro wa bursary kwoguo Jumaine mundu wothe wa Cinga okwo we ni waihuritie haria community hall Gicici okwo ni waihuritie bursary tucemanie hau ni njitite ahunjio othe kuma wodi itu magakorwo hau nigetha tondu twathie hau twaheana guidelines iria tuhetwo ni department ya githomo twacokwa andu mathie sublocation yao na andu pa sublocation nio makaugaga uyu ni aheo nigetha andu mangiingiha gukira mbeca no makaiguanira haria na nie ndimere uria ndamerire andu aria magathurirwo hau uguo manjiraga ati mathiaga gucenjio gutire mundu gacenjio uhoro wa bara wa Giciu witu andu acio itura riakwa turikaraga nao thi ndakwira miaka 5 turaheo kilomita ta 50 koguo kilomita 50 tugucigayania equally sublocation ciakwa inyanya na andu acio nio marinjiraga
kiruga thuku MCA witu detail twenda kabara karia kambiriro ariko ni the implementer kile andũ me ground manager. Ndo mwenda nguona atiriri bũrũri ũrĩa ngwĩrire nĩ tũkwenda radical surgery na nĩ tũkwenda kĩndũ ndaugire haha open dialogue na heart to heart conversations. Ngiuga ndauga atĩa tarĩu ũngĩkorwo rĩ atiriri tũrauga kwĩna free secondary education. What is the need of bursary? Question number 1. Twanyita icon tũkũheana free education iye bursary irateithia kĩ? Nĩ teithia andũ a universities no te mathomera private. No kamwe tũkinyĩte hau ĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Let us improve our infrastructures. Gũkaga kũrĩ atiriri MCA no nĩndĩraheana bursary na MP nĩ akũheana bursary. What should we do now? Ena kĩoneki twari nakĩo ithuĩ tũtandũ a Kiambu. MP agoka kaiga niĩ ndĩ na milioni 10, MC agoka kaiga niĩ ndĩ na milioni 4, wodi milioni 10 for example gwitũ ĩ MP nĩ ta kumaanisha okorwo nĩ ta wodi nĩ ta milioni 2 tondũ twĩ wodi 5 na nĩ ngamwĩra tokorwo ndĩ na milioni 1 ĩ reke twĩtane mũcemanio ũmwe. Nonyita tiga no ũrĩa andũ mendete siasa ĩ mũcemanio ũcio ũmwe ĩ we milioni ciaku 2 na yakwa ĩmwe tũgeka wĩteithie tũgeta mũcemanio wa kũheana bursary nĩgetha we ndũkaheo ni heo na we uheo ni MP na uheo ni MCA no we ndare heo ni mundu ũmwe either to get really no to twera political mileage no magato gwita tumahe basa no in real sense kwina mathina maingĩ ta basa icio okonta wito twahetwo milioni 2 wodi yakwa ndahetwo milioni 2 milioni icio 2 for example no tuge mwaka ũyũ ĩ like to thondeke kama asini ka factory ya gũthondeka okorwo nĩ ta copro ici cia gũthondeka bara kana cia gũthondeka karabati nigetha yuthi yako uwe itumire kwika ta to create employment nitwanyita no riu nikio tugia atiri reke tutige gwiciria goro wa siasa kuma January to December ni gwiciria kiria mwagirie ni gwikari ni mugeta andu tondu ona ungigura macini yo tha icitakiri ni uramenya gwita mutongoria ni ta uria baba wa mundu atatindaga akiuria maundu maingi ni eraga ciana ndirenda gwika no ungithikagiriria mundu tari ungiuga ni ukugura macini ta yo iko employ no gutiri andu mataka akuga atiri aguraga macini yake arawikaga atiki koguo ri no oguo ningi wangeci umenye takina daka uria gutari ndungiheo mbeca cia githomo ukagura macini ndauga atiriri before sigaya ni tusikwe cia githomo ĩ tukaba kuiguithaniria tondu maundu maya nĩ tuikaga public participation. In fact aikoe na kindu katibe ikirire muno ni public education public participation no ungurie Mwanjiku wa kawaida na no nyende Wanjiku uri ukura thimu abe acokie ni athia barara cia public participation tau Tuesday twina musema Tuesday na next week na Thursday twina public participation musianagirira ku public participation tucianagirira nginya ngatheti-ini social media ciothe na TV-ini ndakwira ndaike mwe tariu no gwaiga evaluation evaluation ĩ ona nĩ gwĩkwa thea nĩ tũrathi gwĩka ĩyo itũ nĩgetha mũndũ ahote kũrĩha rates na tweka nginya public participation maroka marahi no nyende kũria Wanjiku kamũiyo complainĩte amba wĩyũrie nĩ thia public participation mĩcemanio ĩrĩa ĩtanagwo nĩ njũĩkana nĩgetha korwo nĩ tũtaretana wega ĩ to improve uria mwitanaga turathi na mbere na kunyitanira na heshimiwa na no ngoro ngiuria andu makorwo makihura thimu na nigetha makorwo makiuga maundu makwao na kuria ungienda gukorwo kiuria na hihi muheshimiwa wakwa nyu no korwo ndari hania kuria andu ni eguthathikiriria kana ni ekwirwo na ni ngorwo ngiuga andu kuguoyohio ni undu wa kuhura thimu kuri mundu etagwo Kijana Musafi kuma Kirinyaga na aturaga ahuraga haha kiugaga aheshimiwa ao merwo moke haha tondu matikimonaga rimwe moke morie ciuria thutha wa kuhura thutha wa wiki akiuga ni araguoyohio arerwo atigai kuhura thimu na thikũ ici mwanake ucio ndahuraga thimu no nyende gukorwo Kijana Musafi haria uri uhurage thimu no kauga na tongoria a Kirinyaga haria mari guku gwa Kameme ni mwagire guka mugaikara thi mukorio ciuria ni andu aria mamwandikire ke tuwa thimu ya mbere. Hello Angacie mwega rucini rwa muthi ni kwega muno ngura kuhana atia utina ruko mwena wa Thika niguo ngithiria tongoria tutambiriirio ni mundu gwitwo Taki ndageithika ni mwira no MC wako haha witeithie niguo no njikira iyo ni mapema turi arapendo ni araminire kirio na ikinde na thira no ndu ria arekire muno tiri uria arehithirio barari niguo atigirwo hingite to street twakumira bara niguo ingi muno na ngari ni iragiika niguo tondu haria marikire tiri matire hia arafu acoka kura kurathuka muno hau ni kwenda menye ni atia ni oigwa Taki ndu ringienda kumwira ri ringienda twikirwo ri ni mau araiga giteithie gutire thibitari ya muingi niguo ciothe ni cia private niguo
no na mwana ngiro no ko rutari na mbeca nyingi tondu private ni mbia nyingi mwana ucio waku kurare na thina muno uguo indo ingenda kuga kana ringo bindo to ukombore taxi uthie Thika town niguo ni mbere ingenda kuga ni thibitari ya muingi niguo na primary na secondary na cio cigioke guku thiini wa giteithia niguo thengio muno Ngura Taki ni aigua na ni egucokia thengio reke tuwe thimu ingi hello turaria no kuma mwena uriku ucio tago Gathu Gathu kuma Olkalau Nyandarua county gwitu kohana atia kuu guku kwagirite muno no mbura turathimetwo kwathime niguo atongoria cio ndukimerage mokage to ni ndikimetaga nawe ukakiuria kiurio gacokerio Gathu wangeci ndio atongoria itu tumete ku studio nigetha mahote gutucokeria ciuria citu ciuria kimwe kia mbere kiria gigutangaga ni kiriku Gathu kiuria kimwe ni barabara icio na ukina ngobu ri cithondekwo nigetha uhoro wa waru wagirire na uhoro wa iria ri niguo ugithondekwo bei akurima makorwo magikena niguo ndi makorwo magikenera iria riria maragikama ungienda kwariria muheshimiwa uriku njaririe muheshimiwa witu Kimemia ndimwire uhoro wa waru athondeke citige kuohwo uria ciohagwo niguo na nindirakena muno tondu ndaigua twathondekirwo kiganda guku kia waru niguo na twakena kirikia guthondekwo niguo tondu twakwirirwo tu nitukwenda gukiona niguo na mbeu njithi heo mawira niguo Gathu asante sana tidia iwega tidia thayo no geithanie mucie ne kugeithania guku andu othe niega thank you ketu thimu ingi hello we wangeci we koro atia gotire na uru uyu kiari uria wa Naivasha ni kwa na atia Naivasha kiai Naivasha tukuota bomu ukageithiria tongoria citu hau thiini muno ageithika na muno ni undu wa cioneki njega muno kuri wanjiku guku macinani niguo tukaiguo na ithuĩ tũgĩtĩa nao na tũgacokia ngatho rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga Wangeci kwa njĩra nguhĩ rĩ mbeca ici cia kĩgĩna ciarĩkia kũrekererio rĩ he kabara kehaha kaumĩte o harĩa mairũ igĩrĩ gagathiĩ harĩa ũguo hetagwo ũcĩria MCA wanyu no MCA witũ gũkũ etagwo Njũgũna wa Suzi na nĩ mũthuri mwega mũno by the way ũkĩmwarĩrie no tũkĩmwarĩria ngĩkĩmwĩraga nũĩ rĩngĩ no tũkekuona na maitho kwa maitho ĩ nĩ araigua ũrenda athondeke barabara no rĩrĩa ndĩraikia mũhwa kũu gwa Kameme TV tondũ nĩ njũĩ nĩ athikagĩrĩria Kameme TV na njĩra nene mũno rĩ nĩguo atũrĩ kabarabara kau gaĩkĩragwo gathondekagwo gagekwo repair hanini ũguo thutha wa mbura teno ĩraurire ũgakora rĩngĩ marima nĩ menjeka nĩguo na njamba nini tũkĩheo wĩra ona ithuĩ tũkĩiguo ta bomu atĩrĩrĩ njuge andũ arĩa maranguoyohia macambĩki marĩa tũhũraga thimũ ndĩmeraga kũingĩria thimũ gwa Kameme TV rĩ nĩguo ti mũthako ta rĩu niĩ Wangeci witũ rĩ arĩ na macini 84 na andũ arĩa mena diploma na certificate maremagwo nĩ kũingĩria thimũ gwa Kameme kĩari wa Naivasha akaingĩria thengiũ mũno nĩ kĩari wa Naivasha gĩa ici na sojaga hau thĩinĩ oi mwathani arĩ na macini 84 hello Kameme TV gaka ũhoro waku mwega muno wetagwo Munyire wa Mbarire wa Kabatini mwena wa Nakuru kabisa mũtongoria wa thayũ mũhunjia wa thayũ gũkũ Nakuru county wĩra mwega tũrutaga tũkaũkenera nĩguo right reke niĩ njuge MCA wa gũkũ gwitũ etagwo Peter Peter etagwo Peter kijana mdogo Peter Ng'ang'a ũmwĩre magokaga makaragia na Taki hao nake nĩ kijana wa mtaa nĩ oka kũu rĩmwe kwanza ũcio ngũmwetha mũno kũu nĩ aroka mwĩre oke acokie ciũria niĩ rĩu kũrĩa kwa ngũkũ rĩ aigua andũ a barabara nĩ thondeke no nĩ kũrĩ tũbara tũmwe tũtarĩ twĩkĩre maramu tũrĩkũ na tũrĩkũ wauma mũhaka wauma Kabatini ũgũthiĩ itũra rĩtagwo rĩa Thayũ no rĩu nĩ kũrĩ itũra rĩngĩ rĩtagwo Cida Road kana kwa ngũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ kũrĩa maitũ arĩ tũbarabara tũu ta rĩu ndĩrarĩ kwĩira hwaĩ-inĩ mbura yaura gũtingĩtonyeka tondũ twakĩremirwo no maramu nĩ atwĩire no matirĩ maragĩkĩrwo nĩguo ũguo nĩ njĩra njega mũno ningĩ kũu mwena wa kwa ngũkũ kũrĩ handũ itinga rĩu rĩrarĩmire na rĩrathũkia mĩberethi ya maĩ kũndũ ĩrarĩ thĩ nĩ ingĩ nĩguo aratwĩra nĩ agũtũteithĩrĩria nĩgetha tũgĩteithanie nake nĩgetha mĩberethi ĩgĩcokio nĩgetha andũ manjie kũnyua maĩ nĩguo tondũ ndamenya Peter nĩ mũruti wa wĩra mwega kuma twamũcagũra-rĩ ngamenya ũguo othe nĩ agwĩka ndĩmwĩre Ngai witũ amũrathime na amũhe kĩoneki kĩa raramu Peter nĩ aigua
Asante sana my sister. Thayo. Na ugu nayo ndo mwe. No nyende tukorwo tukioya thimu ingi ya mwisho na nigetha tukorwo tukirikiriria ndikiweka harika na thimu ingi reke tukorwo tugicoka thiini wa studio. Taki. Ki urandika. Urandika cio iria ngũrĩtio. Oh. Ni wacoki ni waciona. Yes. Wa mbere reke njire nĩ wega ngura nĩguo ũtũheaga support. Nĩguo. Noguo ahũraga thimũ yake. Noguo ndagwĩrire andũ awĩteithĩrie ndamenya maũcha ikameme. Nĩgetha kwa wendo kuona kĩũria ũkũhota kũnjũria njũrĩria ha direct. Andũ othe bũrũri wothe ũkĩiguaga tondũ nĩ ũtũgũcokia. Rami tũtirĩkĩtie gũthondeka oria tokire ha tũgĩpromise na ngĩmenya contract ground. Nĩkĩo tondũ ngĩrora na ngura no test that kana mũndũ wothe wa wĩteithie. Fara ole watu twejete na ndagite ha tene muno nginya ngihoya kura ngiuga ungirora haria hawa kinyungu wena andu twita hawa kinyungu fara no ya guthie kwa kinyungu fara citu ciothe aria ma contract aria tene moka makaigira kuigira ko mundu ndana chimba na to ndana jerai riu yani bidie kwamba gwikira rami na njikire maini imwe iria kwite ifidita ici cio ni tharuo nyone kiria tubita atia nyone raini ndona raini riu gutire na drainage na twathondeka ki drainage kinene reke ngwire drainage kuruta mai kuma kuria rwogo yuka ikurukitie nginya cio raini hari eri nigetha nacio raini ici ciothe cigie nacio nja kire tutigitie nyamu icio teri icio tutigitie kuu na pole sana andu awiteithio ndamenya murateseka ni ndu wa teri icio tutigite nigetha matikambe kuhitukira kuu muno nigetha tu control tondu mai mothe ma witeithie he andu nduvisi pakagi tusita WRK house park agitweta kona hau kona mai mothe makumana kuria forithine moka nyumba icio ciothe cikagira mai koguo nigetha koguo avoid maundu mau ndenda kuoya bearing wega nigetha drainage tuyuka drainage yuka nyitana oguo na faicio tucidore anzi cidore ko ciothe undu ungi auga niguo tuteirie liftari na liftari ni twaritie nginya na governor na hena ona in fact nya waziri wa health wa kuma national ni arokaga nigetha twake haria Catholic-ini ithu tutiri na migunda mingi ithu gitu ni ta tauni tutiri na migunda ukoigua eka 10 kk no haria hena ka eka 3 quarter eka 3 quarter twenda gwaka haria Catholic ire ya witeithie twenda gwaka hau hena ka thibitarĩ ka dispensary kanini muno tukorwo kuria Marafa kuria mwena wa Muthara mwena ũcio wa Muthara nginya gatiri nginya itangi gatiri ndagĩtarĩ gatiri ndawa gatiri maternity wing nayo nginya ira mswada ũrĩa ndari naguo assembly urari wa ku discuss maundu mau nigetha hayo the state of my ward conditions ya state ya thibitarĩ ciothe ciakwa nĩ thuku ngoka ngauga atiriri drainage ndahutiria mathina maingi 75% ya roikaria witeithie nĩ mbeũ njithi no thiku wionere no hena kindu kimwe gituhingicite twita mbeũ njithi the mindset tuga ukenda ku conquer the world ability na meciria nikio ithu tu invested a lot in mentorship so nikiona every time ukona andu awiteithia makiurura maika maria mangi mothe ni njui twahota governor arahurania na njohi twahota gukombora mwana kiu kimeciria twahota kurehe masukuru ona twegwa kabara nyingi na meciria wehote kwiyethera maundu maya mothe magira haria twititie mundu wa ikari tuiguire ni thengio tondu takine aretikira kwirwo na cingane muthuri mti uyu kuma cingane aretikira kwirwo ingihoya andu othe atongoria metikire kwirwo na guthikiriria na metikire guthikiriria rĩu imagine mundu akiguoyohia mundu ni kuhura thimu kameme tondu ni aroria barabara ti thondeke mundu uria kaingi unjiraga mari niwe njagĩrĩirwo nĩ kwenda ndiagĩrĩirwo nĩ kũmũmena tondũ nĩ kuona arona nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ mũthamaki ndarĩ na nguo no gũtirĩ mũndũ ũrenda kuona mũthamaki ndarĩ na kĩ andũ nĩ gũtheka maratheka kana makona ũndũ ũcio ũtarĩ no mũthamaki gũthiĩ atarĩ na nguo njoke njuge atĩrĩrĩ thikũ ici rĩu ona ti ta kũrera andũ mararerwo nĩ mentorship ĩrekwo ũguo Taki arauga nigetha tweherie kanja ĩno ya handouts matigage kũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ marenda handouts no riu no muhaka twike kaundu keho tuoe mbeca tucitue cia development nigetha mawira maingaingĩhe nigetha ona arĩhi aigoti maingihe na mbeũ njĩthĩ anake na airĩtu itũ rĩ mone mawĩra na tukiuga ũguo tutireheria athuri na atumia tondũ na athuri na atumia no marenda kĩ no marenda mawĩra ũngĩcoka macinani nĩ ũgũkora kũrĩ andũ na nĩ hĩndĩ twĩkĩte study ĩyo kũrĩ andũ matarahota gũkinyia nginya ciringi 50 per day mbeca ciao cia kuhuthira no riu ririkane atĩrĩ na he mũndũ wa gweta ũguo kũrĩa kwanyu Nyandarua kwĩna waru irĩmagwo Nyandarua kwĩ mboga irĩmagwo Nyandarua kwĩ iria rĩrĩmagwo Nyandarua no nĩ ũndũ wa wagi wa bara rĩ ũgakora iria rĩrĩ rĩtirakinya factory ũgakora waru ici irĩ citirakinya thoko ũguo rĩu niĩ ngoragwo ngĩ support atĩrĩrĩ
na nĩ nyendaga governor wothe aiguo nginya arĩa matararia rũthiomi rũrũ ndĩraria atĩ access roads nicio cigateithia bũrũri ũyũ. Access roads cia especially kũndũ kũrĩa kwĩna agriculture nyingĩ na access roads cia kũndũ kũrĩa guothe kwĩna services iria irendwo. Ta rĩu nĩ tũreka ũhoro wa IT mũno, nĩ tũreka ũhoro wa agriculture ĩno ya indo cia kwendia agribusiness no anyita no rĩu rĩ tondũ mũndũ ũyũ ndakĩrĩ na bara rĩ ona arĩmĩre kũrĩ indo ici itirĩ hĩndĩ igakinya thoko ndangĩyumĩrĩria na andũ aitũ matiremetwo nĩ kwĩrutĩra mawĩra. Niĩ nĩ ngoraga youths manyitanĩte me ikundi mararĩma na kaingĩ tuonaga ta kũrĩma rĩ tarĩ kwa andũ arĩa maritaĩte no rĩu nĩ tũcokete tũkamenya atĩ indo iria nyingĩ iraga thoko-inĩ no irĩmwo nĩ youth tondũ ngojeti itikoragwo kuo nĩkĩo igoro. Wathiĩ mĩciri ĩgoro mũno kũgũra thoko-inĩ, mboga cia broccoli ci igoro mũno kũgũra thoko-inĩ. Ũguo andũ mangĩnyitana group makambĩrĩria kũrĩma rĩ na rĩu nĩ kũrarĩmwo nginya na ũhoro wa nyũmba ici ciakagwo na maratathi greenhouses rĩ andũ aya no mahote gwĩteithia. No rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ bara tondũ nĩ ciaga rĩ no aigua nĩ impossible especially rĩrĩa kwaura rĩ thoko ĩgakinyĩka rĩ mbeca nĩ itwarwo barabara-inĩ na mbembe icoke itwarwo health kũngĩ. Thank you. Rĩu nakuo rĩu wangĩcira tũraria ũhoro wa mabara maya rĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ twĩ bara maita merĩ. Ta rĩu he bara tũrĩte tũgĩte mũno yumĩte handũ hetagwo Gĩthagara ĩgoka Karũthi ĩgoka Mairo ĩgathiĩ Kĩagũthũ ĩgathiĩ Kagica na no ĩhingũre irio na njĩra nene mũno. Na ithuĩ twaragia na MP wa gwitũ Mheshimiwa Mugambi na nĩ anjĩrire bara ĩyo nĩ ĩraingĩrio national budget-inĩ. Kwĩ tũbara tũu tũngĩ twĩ kũrĩa thĩinĩ ta he kabara kaumĩte handũ hetagwo Kĩnu harĩa ha mũnene wa Kairũ gagathiĩ Kariko. Kabara kau rĩ ona tondũ nĩ tũ access road na tũ nĩ tũkwa mwena wakwa rĩ twenda ona kũkagĩra mi. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoretwo naguo wa bara nĩ kuma bara ya kuma kũrĩa Karĩki gũthiĩ Gĩcici gũthiĩ Kagica kwambata Mũirũngi. Bara ĩyo nĩ nyenjeku mũno ona na hau ngari nĩ iragũaga mũno. Na mheshimiwa nĩ aranjĩrire hau nayo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthondekwo tondũ nĩ aiguĩte ndindĩkĩte mũno county government igĩkĩ atĩa ĩmĩthondeke. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ acinga na niĩ ndĩmeraga niĩ ona angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩũragwo nĩ ũndũ wao na ndamakenerie matige kũmaka. Ta rĩu harĩa hatagwo ha Karurumba nĩho ngũkwĩraga hau harambĩrĩirie kũgĩa na floods na ndĩrenda tũthiĩ nginya na waziri nginya hau nĩgetha hau ambia tũhe mũndũ andũ immediately moke meke atĩa matũthingũrĩre na tondũ njũĩ ngũrĩka tũrarĩkia Wangeci ndakiuma haha nĩ ngũgĩthiĩ kũrĩa gũtwara twana twa gwitũ tũrathiĩ macindano kũrĩa Othaya nĩguo tikũrĩkia tũrarĩkia nĩ tũroya thimũ ingĩ nĩ tũkuoya okay no tũtanariganĩrwo rĩ gũtwara twana twa gwakwa twa primary schools tũgĩthiĩ mathako na oho o haha ũguo tondũ nĩ njũĩ twahota kũriganĩrwo he pole family ĩmwe ya kũrĩa gwakwa kwa mũthuri wĩtagwo Franco kana ithe wa Mugo tũrathiĩ kũmũthika ũmwe. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na heshimiwa na nĩgetha tũkorwo tũkiuga maũndũ ma ũthii wa na mbere tuoe thimũ na nĩgetha tũmenye andũ me icigo irĩkũ na nĩkĩ mangĩenda gũkorwo magĩthondekerwo. Hello wagĩkĩkwa na atĩa gũtirĩ na ũru kũhana atĩa Ebeneza kana mbere ndũgame ngari-inĩ nĩ wakorũgama ngari ĩno Sini wana mwana atwara cukuru we nĩguo ndamba kũrũgama mbere nĩ John Ebeneza nĩguo wa kũndũ gwĩtwo Naikuru nĩmageithĩka mũno na ndĩrona nĩ athuri a bata mũno na nĩ athuri mena kĩoneki nĩguo na wangĩkingũra ũrĩa tũhũraga thimũ mĩtambo-inĩ rĩ nĩguo tũgatiga gwĩkĩrĩrwo mĩkana nĩguo gwitũ wenyegia matũũra-inĩ rĩ nĩguo kana kĩgĩra gĩkĩ rĩ no njĩre MCA witũ wĩtagwo Peter Ng'ang'a wa handũ hetagwo Kabatini ward nĩguo tondũ rĩu twĩte barabara niĩ ona harĩa ndĩragera Wangeci harĩa ndũgamĩtie gakari gakwa anokorwo no kamũithikiri rĩ ndĩragera Maramu igũrũ nĩguo no ndĩmwĩre mbeca ici ikĩgaywo rĩ nĩguo atigĩre tũbara tũrĩa ararĩmire nĩ ekĩra Maramu na nĩgetha mbura yaura ndĩgagĩtũthũkangie nĩguo na acoke mbeca icio atuĩkĩrĩre maĩ tondũ gũkũ nĩ tũnyotaga mũno nĩ maĩ nĩguo na ũrĩmũrehe kũu etagwo Peter Ng'ang'a etagwo Peter Peter nĩ kijana barubaru reke ngũĩre ndamũigua Peter ũcio no kũrĩ mũndũ ũngĩ wauga oke nĩ mũnjĩrĩria bandata yakwa no auga ũguo na ũrĩmũcarĩrĩria biũ mwamuona mwĩre oke gũkũ gũtikoragwo ihingo
ndio wage kiwe nĩ wenda gũtũkũrina nĩ ndio wage kiwe nĩ njamba tondũ andũ makagio nĩ mũndũ ndũmakagio ndukana nĩ ũndũ ndigwaga niĩ ndiendaga ũrimũ wewe mũirĩtu njamba na ndĩrona ũkaikio no njamba. Thank you mũno. Thank you mũno. Tũrathiĩ na mbere na kuoya thimũ nĩgetha mũndũ akiuge harĩa angĩenda gũkorwo akĩthondekerwo. Hello. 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 Eka ino yathiĩ kũ? Hello. Iyo nĩ amba kũgwa reke tuoye ĩngĩ. Hello. Hello. Njĩtagwo Irene. Irene. Yeah, kuoneka na TV. Ngwenda kũmrequest mũmũrĩta MCA wa Gesho nake twĩre nĩkĩ areka tondũ gũkũ gũtirĩ ũndũ tũrona ekĩte. Etagwo atĩa? Ate? Etagwo atĩa? Kana hena nĩ tũndagĩtikire njugiri no njigua agĩtwo Joel. Joel wa Gesha oke acokie ciũria gũkũ. Ni atwĩre nĩkĩ ekĩte gũkũ tondũ na ithuĩ gũkũ twĩna mathĩna ma bara. Nĩguo. Na nĩ tũkenagio mũno nĩ takĩ tondũ nĩ tuona very hard work. Nĩguo. Hard working. Nĩguo. Nĩeraga andũ awĩteithie rĩrĩa mekĩte na gũkũ gwitũ tũtirĩ twamuona kũu tũkarigwo nĩkĩ we ataimĩra gũtwĩra ũrĩa twĩkĩire kana ũrĩa gũtwĩkĩra na gũkũ twĩna mathĩna ma bara mũno. Nĩ oke Joel oke acokie ciũria icio gũkũ gũtirĩ ihingo. Mũmwĩte. Tũkũmwĩta Joel harĩ othe ũke ũcokie ciũria. Thank you. Tidia wega mwana witũ. Ndikĩũĩ kana he thimũ ĩngĩ. Hello. Hello. Tũgĩthiga na mbere twetereire thimũ ona gwitũ kwĩna kũndũ na nĩ ndũĩ nĩ nyumĩte kũndũ gwĩ kũndũ tutagwo Kangũĩ. Reke njoe thimũ itakĩamba namba kũnegena. Hello. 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 Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Paulu kuma Kinago. Kinago kũhana atĩa Paulu? Kinago tikũrue. Nĩtũhũra gwa kamene nĩ ũndũ wa mathĩna ma mĩikarĩre itũ gũkũ. Nĩ kũrĩ kũu kwĩna thĩna nĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ itũra rĩtagwo Nandarasi. Kabara gatahotaga gũthiĩ wega ona kwendia watwaru kana kũrĩa karia. Nĩguo. Na kwĩna MCA wĩtagwo Wambũgũ. Kabarabara getagwo atĩa? Kabarabara ke Nandarasi gũtonya na Gĩthũya. Atĩ MCA etagwo Wambũgũ. Wambũgũ twende mũkĩmwĩte kũu kwanyu nĩgetha tũkĩmũria ciũria. Nĩguo. Wambũgũ ũke nĩgetha ũkorwo ũkiuga nĩ mũkinyĩtie ha. Nĩ aigua ũhoro ũcio. Nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩ wega mũno o rĩngĩ nĩ njokagĩria atongoria arĩa mokaga gũka o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũka mũtiũkaga gũte mahinda mũkaga mũkĩmenyaga mũndũ no ahũre thimũ amũrume na amũrũnge na mũcokie kĩũrie tondũ inyuĩ mwathurirwo mũmarutĩre wĩra. Na hihi no ngorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa Kanarĩ kũrĩ thibitarĩ ya gwitũ ĩtagwo Kanarĩ. Kanarĩ nĩyo yarĩ thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ mũno. It's very unfortunate na nĩ njugaga ũguo na ndiuga nĩgetha njigue kana mũndũ aigue tha kana nĩgetha njĩke atĩa. Mami witũ akuire ũtukũ nĩ ũndũ wa kwaga barabara. Ndagĩtarĩ harĩa angĩetirwo harĩ hanene mũno. By the time oke na nĩ ũtukũ rĩ makorire mami witũ ahurũkĩte nĩ ũndũ wa barabara. No ko barabara ĩyo yarĩ thondeke Kanarĩ na thibitarĩ ĩyo ndĩrutaga wĩra. Gwitũ nĩ kilomita 60 gũthiĩ Nyahururu na no kũngĩthiĩ thibitarĩ kana Kanarĩ kana Karaũ. Mĩgũnda ĩrĩa yothe ya thirikari ĩkoragwo kuo rĩ tarĩu kwanyu ũrauga gũtirĩ kĩrĩa kwĩna gũtirĩ mũgũnda. Ũrenda kũnjĩra kũu kwanyu gũtiarĩ na mũgũnda watengetwo tondũ rwai harĩa njikaraga nĩ harĩ mũgũnda ũcio ũtũraga kuma rĩrĩa Waititu arĩ mũmbunge wa na kũu gwitũ Embakasi. Agoka akarũa andũ mendaga kuoya mũgũnda ũcio. Agakora nĩ gwĩkĩrirwo ikĩngĩ akarutwo kĩroko. Kwĩna mĩgũnda ona kũu kwanyu taki yarĩ ya thirikari tondũ thirikari ti ngũrũki atĩ ndĩaigĩte mĩgũnda ĩyo yathire kũ. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ nyambe njokerie andũ awĩteithie ngatho mũno. Wa mbere nĩ ndindira gitu na national na kama county government pekee. Gwitũ tonga tũngĩtũta tũtũ no ũguo tũndeithagia mũno. Nginya kumabuata tarĩu nĩ hetwo lori ta kwĩ 50 ũguo cia Maramu. Tweteire bureke tuthondeke to resources tũrĩa njuge cia county nĩ limited mũno. Nĩ bara nyingĩ ũrĩa tũthondekaga andũ kwĩruta na cibũ wa gwitũ nĩ mwega mũno. Nĩ andeithagia maũndũ maingĩ mũno. Tarĩu ndĩ ndoka ndamwĩra cibũ nĩ wena itinga menya kũrĩa Maramu ĩkuma. Hena andũ manjĩte nĩ makũhe mahiga ma gũthondeka nginya cukuru icio ũrauga akiuga.
ithu tutieteire tu thirikari uke ike nderire andu awiteithie gutiri governor gutiri senator gutiri women rep gutiri mbunge ona tokorwo nginya nie ndigatwara mwana wakwa guthomera cukuru icio ciki citura riu no uri ngika ni ku make sure itura ritu nigia na masku na mathibitari koguo ni ndirathii muno nginya na private entities tauni ndina graduation ya ciana 150 iria ndeithitio gutwara ku my scholarship na mbeca nginya ciakwa ngaruta ni ciakwa ngadi kumethera uguo eko ni ma proposal manya nyandikite na mandiko ina nginya youth marauma githumo guka witeithie ni ndo handshake ino ya president niguo nigetha nginya tuge na top peace tournament na ngacokeria waziri uyu Achesa uyu wa national government wa sports augire ni ewe ngigika witeithie sports day no gakwa the chief guest niguo tondu hena maundu twetera thirikari ike maundu mothe inyo aiko wewe mwikari wa itura ria kwa witeithie okorwo no hote kuhe thimiti imwe he okorwo no hote kuhe sume imwe ngia kahandu okorwo no hote kugurira nigetha tuthoreke taru uguo wauga ndaigua kiriro kiu wauga ona kero kwitu kiri mwikari wa witeithie kuma gwiteithie na ithu tuti kurona mbeca ngwenda witeithie yathire ku ya kiri ona ngwenda guthomera statement ndiretetie waziri niguo kuri assembly ngamwira atiriri okorwo ajire kuria marafa gutiri to access roads to kikirite uguo uria wene ile migunda yo arigia gutiganiki gutiri ginya public utility ginya fara mundu wa manyasafa wa marafa agirwara tha ici mano akwiriire fara andu aria moire migunda ya witeithia ya thirikari matimomorerwo macokie ndakwira atiriri undu wa mbere thina wa mbere wari riri kwaga gutigwo ni magayaga migunda na neo statement yo ndiragwethera ngonie uria njirite na nigo arahe ku 21 okay cokia bunge ni ngiuria undu ungi wa keri na no nyene mundu wa marafa ahure thimu auge farasi yao cia guka uguo gutiri tariu ni kurikana family ria yacinire family muduri ria wacinire family yake yothe ari wa marafa ona we ungiendie guthi kumuhoreria mwaki mandu ungi na ni jirani yaku guku thutha no uthiukire kuma uguo ucoke uguo nigetha ukamute to gutiga faraga tigetwo riu ngaigua atiriri oko we mukari wa witeithie na no ukorwo wina thimiti no ukorwo wina ihiga no ukorwo wina kaundu winako kangiteithĩrĩria guthondeka itura riakwa ni turinde gupatina nawe oria turekire no marahire thimiti cia gutwara kurehia primary na twanyita no marahe nginya miti ira tukahanda mande o cikari wa witeithie ni nyingiraga ni hunguraga gwethera ndoite no tumuko wakwa so ena kiuria kingia ucio nake auga ngukwira ata percentage ngia andu a witeithie ni mahasara koguo ithuĩ ona tũngĩka maya mangĩ mo tũcenjetie meciria maitũ tũrĩ ona thĩna ithuĩ andũ aingĩ a gwitũ awĩteithie gũtirĩ mũndũ ũngĩ atingĩ mangĩthikwo almost 80% ya andũ awĩteithie matingĩthikwo wĩteithie tondũ gwitũ nĩ tũ 80 by 40 30 by 60 koguo kũra mantiga no kũrĩa marafa na nyaca mena mũgũnda kũngĩthikwo so ndamena atĩa there is a lot we need to do na no mwaka tũ unite nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria Zak he kaundu taki aragweta ngetekaniria nake na ndona public private partnership ri no irute wira tene nderagwo wa Kiambu wirutagwo mwiruti na witeithie ndimwiraga atiriri taki ndoko maheirwo ritwa ria witeithie ni kuoneka ni maria hota gwiteithia mario wenyewe makeyoya gikundi makauga ni tugwika undu muna na ithu andu a Kiambu ni tukire na andu a Central ni tukire nigetha riri twikage ona ithuĩ maundu to tutigagituike tugietereire thirikari igike maundu mothe ithuĩ ni tu participate wira witu wa kuriha magoti wira witu wa guthi public participation kugweta haria hagiriire na ngwiciria ni waigua general theme ya Central general theme ya Central iroka atiriri barabara wathikiriria kuria kwa Nyandarua barabara wathikiriria gwitu barabara ucinga marari uhoro wa barabara witeithie marari uhoro wa barabara koguo ni kuga Mount Kenya region ifatarite na bemwe ni barabara nigetha mahote ku access thibitari tondu na twagĩa ka thibitari na gutire barari andu magakigera ku mahote ku access produce niguo na thoko koguo barabara ni irorwo na mwacoka kuria assemblies aria imuno horo wa barabara ni irorwo nigetha maundu maya mangi magiuka ri na mbeu njithi korwo ni guhota kurima nimekuhota kuhingura biacara tona ndagicinira dirisha ciakwa ri kwaura citigugikara o ndikuhota guthie kwendia kiugo kia mwisho thank you jokerie ngatho muno andu aitu acinga makiria kuria tuteithanagia nao tariu ni
nituteithanitie makahota guteithĩrĩria ciana ta 10 mwana netetwo thukuru cirĩ mbeca ngamakora gũkũ Nairobi andũ metagwo wakarikiri wa Ngai nyũmba ingĩ matiendaga kwetwo mũno na andũ angĩ nĩ ngatho kũrĩo na njuge ũthii wa na mbere wa itũra ritũ na andũ acio ngademerere haha niĩ mwaka wa 2022 cingadire na thirĩ wakwa niĩ nĩ ndĩ na thirĩ wayo wa mĩaka ĩno 5 gũtigĩrĩra nĩ yakũra na njĩra njega Father King'ori thengio mũno nĩ wĩra mwega ũraruta wa gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũrĩa gwitũ twina extravaganza mweri ũyũ ũngĩ na nĩ wĩra mwega mũno wa kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe ona thaa ici mwanake wĩtagwo PJ Mũini mũno PJ Maina ndarehe rwĩmbo rwake gũkũ nĩ njũĩ nĩ mũgũtũhũrĩra nĩ tũkwenda kũ-promote mbeũ ĩyo njĩthĩ koguo njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ tarĩu bara icio tũraheana kũrĩa na wega tũracigweta ithuothe nĩ ciendaga ũhoro wa procurement na icio nĩcio maũndũ marĩa maratũndithia no tũtigũkoma na tũtikũiga mũrothi andũ aitũ no nginya twĩke atĩa tũgacĩre itũra ritũ rĩa Ngaru twathi mathiko twathi gũthika mũthuri wĩtagwo ithe wa Mugo aroma makwega mũthuri wĩti Franco family yake kĩũmĩrĩrie na nĩ ngoma join ndagĩka ĩyo ĩngĩ asante sana ni andũ awiteithĩrĩke mwĩre na andũ akĩambu othe na andũ akenya kwari horo wa barabara tondũ kwari horo wa bara nĩ kũrĩkia nĩ kũrĩkia ni no ndĩmwĩre mũtũhoere na mũtũre mũtũhoyagĩra harĩa tũhĩtĩtie tũherei ũrĩa tũtekĩte ndamu acio nĩ tũgwĩka na harĩa tũtangĩhota ndeithĩrĩrie itwĩke niĩ ndigathi igũrũ na yo ĩteithie ngatiga wĩteithie thĩ na ndathi kũrĩa wothe ngathi ngatiga wĩte koguo wĩteithie reke itũmi nyitanĩre we make our wĩteithie great hena hashtag ndũmagĩra hashtag kitaeleweka ngiuga hashtag kitaeleweka ndakũmera ona mwana wa muthĩni mũthenya mũnene aikara gĩtĩ kĩa thamaki na atuĩka mũnene bũrũri ũyũ so hashtag kitaeleweka reke itũmonie no tũkorwo tũrĩ athĩni ya mũhuko no tũtirĩ athĩni ya meciria kiugo kĩa mũico Zack niĩ ngwĩra Kiambu county atĩrĩrĩ nĩ twambĩrĩrie gũtrain mbeũ njĩthĩ kwĩna chances cia training nĩgetha andũ aya mamenye opportunities kũrĩa irĩ koguo ta kimwacoka kũrĩa mwari ũhoro wa rĩrĩ training ya andũ kana me ikundi-inĩ kana me mĩciĩ-inĩ kwao kana me mawĩra-inĩ mao nĩgetha monithio opportunities iria ikuo tondũ ona waigua tũkĩnegena haha rĩ ti kuga gũtikĩrĩ na opportunities tũu nĩ tũmaũndũ tũrĩa ndamu-invite Monday oke gwakwa kwĩna training nene mũno ndehete andũ kuma Gĩthumo mũmũhe wĩra wa kwarĩria andũ biacara hena maũndũ twĩkĩte capacity building ona no nyende nginya dancers acio magũka kuma wĩteithie mauge kuma 2014 ni matwara nginya Naivasha Naikuru every Easter nigetha tondu utacera gicige no nyina wa ikuruga riu ndenda macene macenji meci we na wenda kwaria ĩno nĩ wega ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ gũtwĩtaga haha tũkĩtwarĩria maũndũ marĩa megiĩ andũ aitũ na maũndũ macio mamwe tũgwetaga haha nĩ tũthiaga tũkaigua makĩ-implementwo na njokerie ngatho mũno thirikari ya gavana Mũtahi wa Kahiga to maũndũ mangĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia ũguo nĩ tũrona magĩkĩrwo kũrĩa andũ aitũ niĩ njugaga ũhotani ũrĩa wa ma ni andũ aitũ kũrĩa macinani gwĩkĩrwo maendeleo thengiũ mũno Zack Ngugi thengiũ mũno Julius Macharia Taki wĩteithio mageithie nawe kũrĩa cinga ndũkĩmageithie thuku Ngai wa muoyo amũrathime wĩteithio 1 #kitaeleweka #yaliondoela sipite tutikwenda maũndũ mau ma kwaga barabara ciĩkĩrwo kũrĩa gwitũ Rwaina kuo kũrĩa njikaraga kwĩna mĩgũnda ya thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthondekwo mathukuru ciana cia muthĩni ithiaga kilomita hakuhĩ 30 gwetha cukuru na matirĩ nginya na iratũ matarũkĩirwo nĩ nguo na nĩ kĩroko nĩ kũraura kwĩna floods nĩ maũndũ moru mũno barabara ciĩkĩrwo na Kamangũ ũkorwo ũkĩrora barabara icio na mĩgũnda ĩyo ya thirikari kũrĩa nakuo gwitũ gĩcagi gũtirĩ na barabara kana rĩ thibitarĩ ya kana rĩ o gũcokia marigĩtarĩ na gũcokia macini aciari anake na thuri megũkua nginya rĩ nĩ ũndũ wa kwaga thibitarĩ na barabara nĩ njũĩ maũndũ mamwe mothe Francis Kimemia nĩ ekũrora na tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ mahinga njĩtagwo Wangĩcua Kariuki Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa gũikaranagia na ithuĩ no tũgũtongana no tũgũtonga tweka maũndũ marĩa magĩrĩire na atongoria aitũ metĩkĩraga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ngatho mũndũ wothe ũngĩmũtongoria ngenda gũka no oke nĩgetha orie ciũria na tũgacokeria ngatho aheshimiwa arĩa othe mokaga merutĩire gũcokia ciũria nginya kũrĩa matekĩte nĩgetha makaranĩria na Wanjikũ o rĩngĩ njĩtagwo Wangĩcua Kariuki tũracoka na DJ Bada na nĩgetha tũcokererie gwĩbarita